Yo, how are you doing? Gweciria thaa ici sound A50. This is the second live. Ĩno nĩ live ya kerĩ. Ĩyo ya mbere nĩ kũrehete thĩna nĩ ũndũ wa sound, but we are back my people. Ngugaga nĩ hauma na story ya Focus. Ngugaga nĩ hauma na story ya Alex Mwakideu, na thaa ici maretio 20 million Kenya shillings. Nĩcio maretio harĩa nĩgetha nĩ ũndũ wa gũthũkĩria Robert Burare rĩtwa. Kiangalia story manzo unaona we these streets manze, no juzi tu turari na shiro ria wa Willis Raburu rathirire, na saizi it is evident that thaa ici guthakira mundu uguo unaweza jikuta manze kwa ngori zingine zenye hata ujui. And again, on other stories ni ati Harambee Stars are still making us proud. Nimo makoria bururi uria andu maragwa na parachute. Die kale warete ndirorire ka video kau andu Burundi makigwa na parachute. And now mekuria Burundi magethaka. Ryan Ogam scored a goal today, and I think this is something we should celebrate anytime right now. Bururi wa Kenya urathaka na urakora ugishinda, we should celebrate all those times. Na they made us they made us proud. Na haria tuona Ryan Ogam ame launch nini yake pale hivi ya kucelebrate. Such an amazing thing. Ni kama msanii akikuwa international, lazima ajitoke na mastyle zake deadly. In other news ni ati Shalkido thutha wa gukorwo ni arahurukire, family ni irekereirie ndumiri na mauga ati mathiko make megukorwo tariki 16 of October. Muthenya ucio niguo egukorwo agithikwo kana akihurukio. More details zitakuwa zinapeanwa as time goes by. Giki ni gikuo gikoretwo imehit the industry hard, especially kuri andu aria monaga huyu msanii alikuwa na chance yake ya kujigroisha akajiangusha. Hari andu tacio imewa hit very hard, na at a time like this niguo thaa ici tungiuga manzi wasanii, let's not be harsh on each other. Tusikue harsh on each other ati moini ware iguru angegwa thi, sisi wote pale hivi ati alikuwa na chance ya kumake millions, alikuwa na sijui nini ya kujipanga. I mean, I think that is unnecessary. Is that not to let's focus on laying Shalkido to rest. And before to get a story cio umuthi twina story imwe nyingi muno. Undu wa mbere twina Evangelist Lucy wa Ngũnjiri wamevurugana pale hivyo na ule Bishop Karano wa Murang'a, na ni story tuko tukimirora wega. Bado twina uhoro wa Mbere North politics, tuna uhoro wa Baringo politics. Ici ni by election iria cigukorwo determine how the politics is going to run heading to the 2027 general elections. Na bado tuna story imwe ya Baba Kaluma. But before to get hari Baba Kaluma, hena ka video dona ka Al Jazeera. Die kana hena maundu wanona maki happen live on TV na zimekuwa awkward moments. Before to get a show, let us have a look at this. Have called on all sides to... Oh my goodness, that was... Okay, sorry everyone, a rat just ran across the desk. Let's continue. Authorities say the extension is the... Ile level yo dema me switch the professionalism. Hena bea ya umira thoma news cia Al Jazeera. Na yaruga hau metha-ini, na actually imeonekana hadi kwa screen. Neo dem aruga design imwe gori nigethe herere, but kenye imenibamba ni design ame switch na ame realize I am live and this just happened and I have to go back to character. Waroro acio kola we being live and people looking at you ni undu umwe very crazy. Na yadirikania some years ago TV ni cia Kenya, TV egwetwo Inoro TV, muini we gatu ogwetwo CDM Kiratu, onake ni agwire na giti guys. Tatuhutiria hanini ngoro ya Muru tondu na tisha nginya hudi yaku yandikitwo ngoro ya Muru o hanini ogutuhutia no ni akweta kindu binde hindi ni goka no turi hutia ru rwani muri eri yenda rubu ni wega muno tuthi na mbere turathi na mbere na kwirora Inoro. Chris, udumwe adu batoe ni ati when you're live ndukoragwo na time ya go switch. No na how Inoro uria ma switch quick fast na kuria mamenya man we have to remove these people on camera twekire kindu kingi ka tutore break because that has already happened na mutire na time ya go correct. Taruta yo ya Al Jazeera matire na time ya go correct maugi ati reke turenge hau bea ya ruga na turenge hau because you are live at that moment nego andu makwiroreire uguo, and so you have to switch quick fast. And so niye juge live show
is usually tough, my people. It's usually very tough. And now, take a story your mother, Chris. Over the last like 2 weeks, 2 weeks it was fortnight. Enjoy doing. In the last 2 weeks, and happen, especially among the Gen Zs. And the Gen Zs have really shocked the country. Not only the country, but the world. Korea, maforori maigi, but in Kenya, Gen Zs, Kenyans for Kenyans, na sisi kwa sisi, mbogio, yo, they are TikTokers into the culture, adwashio, all they rallied behind one person. Urea rutagira na jire mwenene muno. Okoro agitaithia fafa wao. Na tukona pale hivyo kumeundwa Thanksgiving hari ya JCM, something that was very successful but also very controversial afterwards. Tondontorone hari ya vurugu ya family, but story diri how todo tutirenda kuhana tatu gukoma ni undu wa watoro waki na whatevers. Story ate, do you know that since Sunday up to now Fafa wa Kaluma ni ajeti ya kurikava? Nimeona hizo videos and I was like yo compassion heals, man. Dona video ginya ageku akitoka kwa bed manze, akifanyishwa matherapy hivyo, akiinua manini hivyo na miguu. And ukiangalia manze, ni unaona mudhurio ni ageita hinya. And in the next like I don't know when tadototio imefago ya Ngai igoro yake, but I can tell you in a short time nego koro FT, and this man will walk to JCM to thank those people who did all that by himself. And enjoy todo maybe haria are position area are hangeweza ku receive treatment ya na receive size, they should receive treatment premium. Na enjoy with time ya gukoro FT. Leo hari story ya watoro niliona pale hivyo ule mzaya alikuwa amejam tu sana because matiatiru na kinyate mamu wa Fafa wa Kaluma boyde etirwo. But pale hivyo when you look at this story unaona meshi ni dogo, Chris. Meshi ni dogo. You might think that something that you're doing gutire mundu family yanyu ena gori no ndocio, but wait until ifike time flani niguo ajegia kuona taru Kaluma boy in his capacity ni agieshiriria ati anko yake no akoro against Fafa wa guteithika. Haungeoifikiria. Na riu kurikia story yo nyonire kuria TikTok andu mauma wa buru andu mekwiraga muthuri ucio aretwa Abraham etereriria akarwara stroke yake acangiro ria kamenya ria geka na mbia icio gwatha icio tigae na Fafa wa Kaluma be ahone. I mean it is only fair manzi haria mundu arateithikira reke abe ateithike mani, reke abe ateithike bana. Riria bia cioneka ni haro thina ukagira ithwe ni ithwe twamuteithiria, ithwe ni ithwe twekire atea sijui nini. But anyway, we wish Baba Kaluma all the best na recover, na my wish is to see him walk. In other news, ni ati I think 2 days ago ni kurari na mathiko kuria Murang'a ma andu aria magire accident a family mokoria Kikope ni moshi by the ni mta, and it is so unfortunate that accident nyingi muno cianekaga hau. After accident yo nego koreto na mathiko mass burials, and there was a mass burial of I think 5 people kuria Murang'a, and matafanagio ni kanitha wa ACK. Of course the bishop was there, na corona vurugu emwe nene muno because it is being said that evangelist Lucy Wangũnjiri okire na andu mageshangilia muno, but she was not given a chance to talk. Todo bishop aretwa Bishop Karanu damwendete. Now story no already meiguita kundu kuingi, ona ene njui ni umeonete kundu kuingi, but evangelist Lucy Wangũnjiri ni ayumirete na ukorwo akiriria uhoro uyu. I think I have made a story on this. Let's have a look at this. 4 years down the line aratongoririe maundu MC aroiga please tutanarikia mathiko maya bishop etekeria tu evangelist Wangũnjiri ageithia andu aya tondu ona ingi tutithia kanitha tuthomaga ake amageithie aroiga no goko ni nie ndiroiga ti kameme. Bururi wa Kenya ni bururi uhetwo gitio nginya ni thi ingi na we gatu thiini wa Afrika yothe
na nĩ mũronire onakorwo ũtinathi ũguo mũronire ona the former prime minister onakorwo ndanahota gĩtĩ kĩa Africa AU ararĩ namba 2 nĩ kuonania nĩ tũhetwo gĩtĩo bũrũri-inĩ ũyũ na tũhoe Ngai atũhe thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. President ũrĩa twĩnake ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ His Excellency Dr. William Ruto na Ngai ekĩraga president hau ena gĩtũmi. Rĩu nĩwe twĩnake ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ wega tũtĩe president na tũmwĩtĩkĩrie mawĩra marĩa araruta arute. Mĩaka 5 yathira nĩ tũkarora kana no tũhote gũcenjia no rĩu tũtacenjetie kũiga thayũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ gũtĩa arĩa mwathani etĩkĩrĩtie matongorie president na deputy wake, MPs arĩa twĩnao, members cia senate na governors na acio angĩ othe, na tũtigathiĩ tũkĩreaga ciugo cia gũikara tũgĩthogaga tondũ tũrĩa twainirwo nĩ mũndũ ũmwe. Kenya nĩ bũrũri Ngai atũhete, bũrũri ũyũ ũngĩthira ona ithuĩ nĩ twathira na nĩ tũĩ Ngai ena mũbango mwega wa bũrũri ũyũ. Tũticũthagĩrĩria maũndũ marĩa tũrona, tũcũthagĩrĩria Ngai na gũtikagĩa andũ mangĩrehe mĩario inyuĩ ateti rĩrĩa mũkwaria mwarie mĩario ya thayũ. Ona angĩkorwo nĩ ũkenda gĩtĩrĩ waragĩria andũ na thayũ nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya tũgakorwo twĩna thayũ. Ũguo nĩguo ingiuga na nĩ mũĩ nĩ tũhoyagĩra thirikari o Sunday koguo tũrahoya Ngai amũteithie na inyuĩ kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndĩroimĩte Nairobi na getha thiĩ mathiko tondũ nĩ mũrang'a gwitũ, ningĩ ndĩmũhutie nĩ gĩkuũ kĩa andũ aya mathiaga thabarĩ makĩũragwo. I mean like any other Kenyan, but there is a preacher ndathiaga mathiko ngomanĩrĩrie tondũ ndĩnjũĩ nĩ gwitũ. So rĩu ndĩraigua ndeto nĩ cingĩhire na mũkaheana ndeto nyingĩ irathiĩ. Rĩu mũtireke rĩu ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, twakinya kũrĩa Gacharage etagwo Mũkangũi primary school, Mheshimiwa Naomi anireceive tũkĩingĩra ũguo MC ambĩrĩirie kuga na nĩ twacokia ngatho nĩ tuona Evangelist Lucy Wangũnjiri ũrĩa tũthikagĩria kameme na nĩ tũmwendete nĩoke andũ magĩkĩhũra rũhĩ. Andũ matitũhũragĩra rũhĩ tondũ nĩ twĩna maguta marĩa me igũrũ mũno gũkĩra ahunjia arĩa angĩ. You know, that's what people don't understand. Rĩrĩa kuona andũ makĩhũrĩra rũhĩ ndaingĩra handũ matinahũra nĩ tondũ ahunjia aya angĩ othe nĩ gũte niĩ mũhunjia aya angĩ. No. The reason why matuĩkaga excited matuona tondũ andũ aya matũiguaga na matituonaga na maitho. Koguo the excitement nĩ gũkorwo tũrĩ kĩrathimo. I am a blessing to them na matirĩ manyona. So the excitement rĩu ũhoro toko wakĩambĩrĩirie hau. So Mheshimiwa Naomi agĩthiĩ akĩarĩria Bishop Karanu Julius akĩmwĩra rĩu tondũ Evangelist nĩoka na nĩ aratũpromisire tũgwenda tu mũkĩmwĩkĩre handũ agĩithia andũ aya na momĩrĩrie tondũ nĩ mamwendete mũno. Bishop akiuga nĩ tũkũrora no niĩ notice kaũndũ why tondũ mĩaka ĩigana ĩndĩ no President Uhuru ararĩ aimaga gĩtĩ. Is it 4 years ago the former CS wa transport ũgwĩtwo Macharia wa kuma itũra rĩu nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao na CS yakuĩrwo nĩ ithe anjethire niĩ akĩnjĩra gũkũ Nairobi Wangũnjiri ũbange mahoya ma mathiko na maũndũ mothe ũndongorerie tondũ wĩ beyond boundaries. What an honor. Niĩ ndathire ngĩtongoria kwa CS maũndũ mothe ma mahoya mũthenya wa mathiko gwakinya akĩnjĩra na tondũ nĩ ũratũtongoreirie wega Nairobi rĩ ũmenye kinya mathiko-inĩ nĩ ũgoka ũgĩtũgeithie. Niĩ ndathire mathiko ngĩkora the same bishop nĩ waratongoria akĩrwo hana na Evangelist cia gũkũ na nĩ aratwĩkaga ona ũmũhe kahinda oigire no. Koguo ti ũndũ wambĩrĩria oigire no. Koguo mũkarũthia ũkona arĩ oke ũndũ gĩake nĩ kĩũndũ gĩake tondũ erĩtwo nĩ CS no rĩu arũthia akĩona hĩndĩ ĩyo nĩ deputy president Ruto was the deputy president akĩrũthĩrĩria nene acio akĩona Wangũnjiri ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama nene-inĩ akariganĩrwo nene anjikaraga nao mahũragĩra thimũ makanjĩta hĩndĩ te waregaga ũguo ndarĩ na thimũ ndetĩtwo kinya nĩ President Uhuru we mwene State House. Niĩ ti competition ndĩnjĩtirwo I represent God. Aigire no kwarĩkire Mheshimiwa Moses Kuria Ngai amũrathime nĩyo hĩndĩ ĩyo mathiko-inĩ warũgamirie akiuga na nĩtũgũcokia ngatho kũrĩ Evangelist Wangũnjiri mahoya maku na ũrĩa ũratũtongoreirie kũrĩa Ngai akũrathime mũno andũ makĩona. Rũgama ũgeithanie ũguo tondũ Bishop now 4 years down the line aratongoririe maũndũ MC aroiga please tũtanarĩkia mathiko maya Bishop ĩtĩkĩria tu Evangelist Wangũnjiri ageithia andũ aya tondũ ona ingĩ tũtithiaga kanitha tũthomaga gake
amageithie aroiga no goko nĩ niĩ ndĩroiga ti kameme andũ maambĩrĩria kuga Wangũnjiri baby top Wangũnjiri aretia microphone kũrĩ ũrĩa mũndũ wake ũrĩa aratongoria arũgama aroiga goko nĩ niĩ ndĩroiga na ndekwaria rĩu niĩ gĩconoko gĩakwa kĩrarĩ rĩrĩ to mũhaka njarie. Then I say this, hĩndĩ ciothe andũ aya mũiguĩkaga tũĩkaine tũraiguĩka kũna twoka kũu mathiko-inĩ mũrĩ to mũhaka mũtũhe opportunity. I don't have to talk, I don't have to say anything. Na nĩ ndĩraiganĩire ũrĩa kũrĩ no ũkorwo andũ nĩ mambia kũdemand ndĩmageithie ũgarũgama harĩa na kũiga ndekwaria gũkũ ti kameme. That shows wĩna ũndũ na ithuĩ na ndagĩtuĩra ngia ndĩrerwo kameme nĩ ndĩraigua atĩ kameme nĩ ĩrahũra andũ a Mũrang'a. That's my home. Nĩ ĩrahũra andũ a Mũrang'a. That's my home. Akũngĩ ndĩratuĩrĩrwo Wangũnjiri karĩ gĩtĩ kĩrĩkũ aretha. Which one? Agĩkorwo ndiarũgamire hĩndĩ ya President Uhuru nĩ rĩ ngũrũgama. Rĩu niĩ no njethe gĩtĩ gĩa presidency kĩa governor, no njethe gĩtĩ gĩa gũthurwo. Already ndĩkĩrĩ mũthure nĩ Ngai. I am a preacher. It's called war on the altar. Bara ya kigongona kana bara kigongona-inĩ na thĩnjĩri. Sijui what you guys think about this story. Dronire video ya muthenya ũcio wa mathiko macio, and you sit down and wonder why would a bishop, a whole bishop, sit down manze na anyime another man of God the mic to speak. Tiate mathiko nĩ mao, tiate niwe mũkwĩrĩre, no gũtabania ũratabania mathiko macio. You know, it beats logic. Na hena debate ĩkoragwo ĩho ya makanitha. There is mainstream churches, hena kanitha ici ingĩ, na nĩ hakoragwo ũirano hau tondũ kanitha cia mainstream nĩ cionaga ndio amedominate, acio nĩo manjirie, acio nĩo nĩ ta mena maguta maingĩ gũkĩra aya angĩ, you get. Na nĩ ĩkoragwo very unfortunate tondũ there is only one God. There is only one God, imagine. Chris, ona kũngĩkorwo dini ya Msambwa, ona kũngĩkorwo kwa Pastor Ezekiel, ona kũngĩkorwo kwa Dr. Uhuru, ona kũngĩkorwo kwa Borani Christianity, kũngĩkorwo Catholic, kũngĩkorwo Orthodox, kũngĩkorwo kanitha ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, atungatĩri acio mekĩrwo handũ hamwe, they should speak the same thing. Mabati kwaria ũndũ ũmwe. So it is so unfortunate to see andũ kana men of God makibishana. Ũndũ ũngĩ, anyway, let me not say that. Ndikanjie kwĩkĩrĩra mbara meni. Anyway, we are done with the stories. Rĩu nĩ tũingĩre siasa. Siasa tũkwanjia na siasa cia Mbeere North. Mbeere North kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno kĩrathiĩ na mbere kũrĩa Mbeere North. Na thaa ici I can tell you that siasa iria cikũrĩa Mbeere North, it is heated up to a point that icio nĩcio cikũ determine who is going to who is going to be the flag bearer of the mountain. Like mũndũ ũrĩa ũgũcinda gĩkorwo nĩ wa UDA, itakuwa ikionyesha UDA nĩyo bado iratawara mlima. Perception is reality, Chris. Kwĩragwo ona ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia wĩkĩre nguo njega umĩre, ũtonekana nĩ kũkona ndũ. Thaa ici Mbeere North UDA ĩngĩcinda, ona akorwo ndiendetwo Mount Kenya, nja ya Mount Kenya megwĩciria Mount Kenya nĩ UDA. Koguo nĩkĩo kũrang'ang'anĩrwo na njĩra ĩyo. Na thaa ici ũmũthĩ nĩguo andũ megũtwara maratathi mao ma nomination kũrĩa IEBC. Na nĩtuona kwĩna there are two horses in Mbeere North thaa ici. Kwĩna Newton Karish ũrĩa ararũgama na kĩama kĩa DP na arabakwo nĩ the United Opposition Rigathi Gachagua, nĩtũramuonire na Rigathi Gachagua. Na rĩu twĩna Leonard Leo wa Muthende, ũcio ararũgama na kĩama kĩa UDA. Wa Muthende rĩ, onake ũmũthĩ nĩ uma kũrĩa IEBC gũkorwo agĩtwara maratathi make. Guys, let us have a look at this video nĩgetha tuone ũrĩa maũndũ mekũhana kũrĩa Mbeere North. Tumetoka hapa IEBC. Tumetoka hapa IEBC na niko na furaha siku ya leo, asubuhi ya leo, kwa sababu we have been cleared against all odds. Wamejaribu kuweka barriers mingi lakini Mungu amekataa. Kwa hivyo leo tuko na certificate stand here. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia
our followers wawe tayari sasa tunachukua hii kiti kabisa kabisa, na kila mara tunasema ni one time. Yes, huu ni mwanzo wa ngoma. Ndika niona mbogio ina muthende na mbogio ina bado Karish. Saizi ni kugumu, ni kubaya. Na thaizi it is very hard to predict. Gejia show, you know, interview ya Rigathi Gachagua neguthia na mbere na media station icio othe kuria Embu, and I think the main agenda ni kurally votes for Newton Karish. No ndarora UDA ni meyokiriria na njira imwe nene muno, tondu aiko ni werorera video yo unaona hiyo mbogi ni kubwa, you cannot assume the fact that andu acio riu mariegi uguo me in support of Leonard, afu warora mbogi ya Newton wezi compare na hiyo. Okay, we don't know what the United Opposition is planning to do. Of course ni mrafanga go storm mbere north magiethera Newton Karish kura mario the Rigathi Gachagua, JB Muturi, Kalonzo, like adocio all the. I'm expecting that to do. This will be a big win for the whole United Opposition, but already moves iria UDA mamekite ni boss moves in an election iria yetereirwo na njira imwe nene muno. They have money, they have everything. I think the United Opposition should not assume matifati gukora makiuga ati thaici UDA ati thaici DCP kana United Opposition ni ori ya Mount Kenya. They should not assume that. Ni mafati riu maigire ground na methe kura icio riu wega. Fati kuona riu egwetwo atia uyu MP wa Manyata, the member of parliament for Manyata, anaitwa aje, mesau jina yake. I'm expecting to see that guy eigoro wa TX akianirira ritwa ria Newton Karish uru muno, tondu onake ni arenda governor wa Embu na ararugama na kiama kia DCP. Koguo that means a lot for him also. Koguo in the next few weeks nidra expect kuona United Opposition makiyukiriria, tondu as at now uria kuhana kuria mbere north UDA wanakunywa wase na numbers. Noma si noma, fire si fire. Ndronire ka video ka Newton Karish akiuga noma si noma agikararia mifango ya thirikari. But when you look at the numbers bana, if those are not paid numbers or AI generated numbers, AI tutiramanisha AI, but if those are not AI generated numbers, then there's a lot of work to do. Now hena kundu kungi kurari kwa kane mwaki na kuu ni Baringo county. Kuria Baringo senator ni ahurukire na William Ruto knew that by election hiyo ni gukorwo i determinant onayo, na koguo akiamba agikira mutumia wa senator ucio cabinet ine yake. And now ni gukinyite kahinda ka election, and Gideon Moi announced himself as a candidate. Na yesterday turaigua rumors ati arari kuria State House, but today we have confirmed. In fact gatheti ciomothe gatheti igire today's dailies, like 2 dailies shikonanagia ati Gideon Moi auma arari State House muthenya wa ira, and it was later confirmed with all evidences ati arari State House, and it was confirmed in this way. Umothe niguo ahuraniri all the aitura icio ciothe cia by elections, kwina by election megutwara maratathi mao IEBC. And so it was expected in a very big way ati onake ne gukorwo itari-ini ria andu acio maratora maratathi. In fact kuria Baringo agikorwo ni wirorete videos kuria Baringo mekwarite miraini uguo bara-ini, nona uria andu matungaga Moi na Kenyatta megubangite raini uguo metereire kuona Moi agitwara maratathi make. But guess what, he didn't.
It was a very big disappointment. And this is when we all knew that Neema arari State House. Guys, let us have a look at this video. Nigetha tuone maundu uria marathi na mbere. Sisi tunaenda mpaka kaburi ya mzee Moi. Asanteni sana. Yetu tu tumeshangaa masaa inaenda, na mimi bado niko na imani kwamba Gideon Moi atakuja kupeana makaratasi zake, na kama atakuja, nafikiri kama sisi kama wafuasi itabidi tumepeana makaratasi zake. Kama sheria inakubali tutapeana makaratasi zake, kwa sababu hatuwezi wacha Gideon Moi ni kingpin wetu wa Baringo. Kabartonjo. We have Chelanga. You know Chelanga? Yes. Bishop, you know him. So thank you, Your Excellency. I think when, and then we have Team Chesire. Yes, Your Excellency. So now, comes from Barwesa. Koros comes from Barwesa. Mbogi imejam tu sana. Mbogi imejam tu sana na history. Ado Baringo marafil betrayed. No, ni ndiraririkana ira hena mundu ndiraragia nake. Na aratuhe thimo. I wish niturari na ugi ucio at that time. Tuhote gutaura thimo yo tondu guthimura thimo yo irari now what is happening today. Na I feel foolish. Tondu ndinahota gutaura thimo yo.